Mũthenya ũmwe thutha wa itua rĩa cira wa gĩthurano, atongoria a ndini gũkũ bũrũri-inĩ meyumĩrĩtie kũgathĩrĩria President mũthure William Ruto ũrĩa ũhotani wake ũkindĩrĩtwo. As the president, you be the symbol of national unity. We urge you to be a leader of all Kenyans, regardless of their political, ethnic, or religious leanings, by demonstrating in word and deed justice and equality. The Muslim community in Kenya heartily congratulates His Excellency Dr. William Samoei Ruto for his election as the fifth president of the Republic of Kenya and his running mate, Honorable Rigathi Gachagua. Makĩgathĩrĩria ũhotani wa Ruto, matiriganĩirwo nĩ gũcokeria ngatho mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga nĩ ũndũ wa kwamũkĩria itua rĩa igoti. We commend you for the great contribution you continue to make as a leader in Kenya. You have demonstrated strong statesmanship in your cause for the rule of law to be respected and upheld. You accepted unfavorable ruling based on your prayers to the court. You have shown great maturity and statesmanship and paved way for a peaceful transition devoid of violence. Kũrĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũrehera wathani-inĩ, nĩ mamwendithĩirie maũndũ mega na makamũcokeria ngatho nĩ kwĩranĩra gũtigĩrĩra ituĩka rĩa wathani nĩ rĩakinyanĩra. You have led the nation over the last 10 years, during which Kenyans experienced peace and great leaps in development. We further appreciate your expressed commitment to a peaceful transition. No macokeirie mũingĩ wa bũrũri ngatho nĩ kũiga thayũ mũrurumo-inĩ ũyũ wothe wa ithurano, makiuga nĩ ũndũ ũronania atĩ wĩyathi wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgimarĩte. Having elected those you will be, who will be our leaders for the next year, 5 years, let us now focus on energies, on holding them to account. Kenyans have woken up the second day after such validation of the Supreme Court to a peaceful country where everyone has proceeded with their businesses. Rũhonge rwa IEBC oro hamwe na rwa magoti nacio igĩcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kũhũthĩra wĩyathi ũrĩa mehokeirwo gĩgatiba gũkinyanĩria mũtaratara wa ithurano oro hamwe na gũtuithania ngarari cia maumĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tutaombea kila washikadau wa nchi yetu.